Ndakwĩire mũrata na mũthikĩrĩria wa rũgaroma na mathani ogocwo nĩ kahinda kangĩ kega na kamwe kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake tũgĩthiĩ na mbere kũrora tabarĩra ĩrĩa tũkoretwo nayo kiumia gĩkĩ ya ũrĩa Jehovah ahotanagĩra ciana ciake. Tũkoretwo tũkĩrora topic ya Jehovah Nissi na rĩtwa rĩu riugaga Ngai nĩwe bendera ya ũhotani ya ciana ciake, nĩwe ũtũhotanagĩra. Ndiũĩ kana wanona jeshi ĩkĩrũa kũngĩmenyekana ũrĩa ũngĩmenya atĩ bũrũri mũna no wahota bũrũri mũna nĩ rĩrĩa mamba bendera yao. Ta rĩu no wone kũrĩa Ukraine kana Russia mathiĩ mataki territory cia bũrũri ũrĩa ũngĩ makahanda bendera yao kũu nĩgetha monanie nĩ mahotana. Ũguo nĩguo nake Ngai athiaga na mbere akĩambaga bendera ciake thĩinĩ wa mbara iria tũrũaga thĩinĩ wa mũtũrĩre. Ũgakinya handũ ũgokĩrĩrwo nĩ andũ ũkarigwo kana haha nĩ ũkũhota gũtorania, ũkona haha to gũthira, no nake Ngai agakũrũĩrĩra na akahanda bendera yake ya ũhotani. Rĩu we nawe ũkauga Jehovah Nissi, Ngai nĩwe bendera yakwa ya ũhotani, tondũ Ngai nĩ Ngai ũhotanagĩra ciana ciake. Ngai witũ angĩrogocwo. Nĩ tũthiĩte na mbere na ũrutani ũyũ na ũmũthĩ ndĩrenda tuone ũrĩa maandĩko maugaga atĩ kĩrĩa kĩngĩtũma twage gwĩtigĩra tũhana ta ciana cia Ngai nĩ tondũ twĩ kĩũma kĩa ritho rĩa Ngai, nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga. Maandĩko macio makorwo thĩinĩ ibuku rĩa Zekaraya 2 ũngĩthoma mũraini wa 7 na wa 8 maandĩko maugaga atĩrĩrĩ: ũka we Zayuni wĩthare o we ũtũraga kwa mwarĩ wa Babuloni, nĩ gũkorwo Jehova mwene hinya wothe ekuga atĩrĩ, thutha wa kũhe gĩtĩo akĩndũma ngahũrane na ndũrĩrĩ iria ciatahĩte indo cianyu, nĩ gũkorwo ũrĩa wothe ũmũhutagia inyuĩ nĩ kĩũma kĩa ritho rĩa Ngai ahutagia. Maandĩko maratwĩra twĩ kĩũma kĩa ritho rĩa Ngai. Mũndũ angĩtũhutia, ndiũĩ kana wanona mũndũ aingĩrĩtwo nĩ ndomba ritho, ũrĩa arĩraga akageria gwĩka atĩa, akageria kũhura tondũ nĩ araigua uncomfortable. Reke ngwĩre, okorwo nĩ ũrĩ wona Ngai akĩrĩra, Ngai arĩraga rĩrĩa mũndũ akũhutia kana rĩrĩa kwagĩa na ũndũ wa kũhutia, tondũ we wĩ kĩũma kĩa ritho rĩa Ngai. Ageragia ũrĩa wothe angĩhota akũrũĩrĩre, ageragia ũrĩa wothe angĩhota akũgitĩre. Na reke ngwĩre, ritho rĩaku rĩgĩgakinyĩrwo rĩkorwo rĩhithĩte atĩ no nginya tondũ wambaga kũrĩhinga immediately. Rĩu we nawe gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgũkinyĩra gĩtakinyĩrĩte Ngai. Nĩ wega kũmenya ũguo, gũtirĩ ũndũ ũngĩ happen kũrĩ we ũtahĩtũkĩire kũrĩ Ngai, na Ngai nĩ amĩkaga sure atĩ maũndũ marĩa mothe maroka kũrĩ we nĩ amathimĩte na akamenya no ũmahote. Ririkana ira tũraugire ti mathĩna mothe twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩũrĩra, mamwe makorwo mekĩgerio nĩgetha wahotana Ngai agagũtwara ngathĩ ĩyo ĩngĩ. Ũguo ti mbara ciothe cionekana tũkaiga cindwe haca, imwe twagĩrĩirwo nĩ kwĩra Ngai tũhe grace, no tũhe ũtugi wa kũrũa mbara ĩno nĩgetha wahotana ũgatwarwo gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Rĩu we nawe ũkoragwo wĩ kĩũma kĩa ritho rĩa Ngai, na Ngai nĩ akoragwo ehĩtĩte ũrĩa egũkũrũĩrĩra, ũrĩa ekwĩonithania arĩ na hinya igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku, na ũrĩa ũgũthiĩ na mbere kuona ũingĩ wa tha ciake na ũtugi wake thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. My brother, my sister, we ndũrĩ mwana wa ngũriai, we ndũrĩ wa kũiguĩrwo tha. Ndĩrenda ũmenye atĩ wĩna mũrori, wĩna mũgũteteri, wĩna mũkũhũranĩri. Nĩ kũrĩ Ngai ũkũhũranagĩra, nĩ kũrĩ Ngai ũgũtetagĩra, nĩ kũrĩ Ngai ũkoragwo kũrigicĩirie na tha ciake. Ndũgatũre na guoya, ndũgatũre na ũhoro wa kũiguĩra kĩeha, wĩ kĩũma kĩa ritho rĩa Ngai, na Ngai nĩ akũroraga. Ngai angĩrogocwo. Amen. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na topic ĩno kinya mũthenya wa rũciũ, na ndetĩkia Ngai nĩ egũthiĩ na mbere agĩtuonithanagia ũrĩa bendera yake ya ũhotani ĩrũgamaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Emmanuel Ngai hamwe na ithuĩ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ watũririkania atĩ ithuĩ twĩ kĩũma kĩa ritho rĩaku, na mũndũ ũrĩa angĩkorwo agĩtũhutia, Mwathani we nĩwe angĩkorwo agĩtũhutia. Maita maingĩ nĩ tũthiaga thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ tũkĩona ta tũrĩ andũ a kũiguĩrwo tha, kana ta tũrĩ andũ a kũnyamarĩka na andũ mena mathĩna maingĩ mũno. No nĩ ũratwĩra atĩ ritho rĩaku no rĩrĩre, no ũrĩre mũndũ rĩrĩa angĩkorwo ahana ta aratũhutia, tondũ ithuĩ twĩ kĩũma kĩa ritho rĩaku. Na nĩkĩo ingĩhoera my brother na my sister, ũmoyo ũingĩre thĩinĩ wa ngoro ciao, mathiage thĩinĩ wa mũtũrĩre wao mena ũcamba, makĩmenyaga atĩ nĩ makĩria ya ahotani, tondũ Mwathani ũrĩa ũmahotanagĩra hamwe nao. Na kiugo gĩaku kĩratwĩra atĩ ithuĩ twĩ kĩũma kĩa ritho rĩaku. Gĩtũteithie kũmenya atĩ tũrĩ arore, tũrĩ agitĩre, na maũndũ maitũ nĩ maroretwo, tondũ Mwathani nĩwe ũtũroraga. Nĩ rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria tũtinde na thayũ, ũtũhotanĩre namo maũndũ marĩa mothe tũngĩka makorwo na matuĩke ma ũhotani thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhoya na twetĩkia.
Amen. Amen. Nguga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Karathi Harũ, nĩ ndakena nĩ gũkuona my brother. Ririkana wĩ kĩũma kĩa ritho rĩa Ngai. Mũcondongo nĩ ndakena nĩ gũkuona. Ngai akũrathime na gwĩke wega. You are the apple of God's eye. Ngai nĩ atũroraga na mũndũ angĩkũhutia Ngai no arĩre. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Tindia thayũ, mwĩkĩrathimo. Nĩ ndĩmwendete na nĩ ndakena nĩ ũndũ wanyu kũnyitanĩra nani. Asanteni sana. Thank you.